Thutha wa ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ngwatanĩro ĩrĩa Mutongoria wa kiama kĩa NARC Kenya Martha Karua kwiyohania nayo muthia nianiriire ngwatanĩro ya Azimio la Umoja nikuo mucii. Leo ni leo na inawezekana. Akiaria hĩndĩ igongona rinini rĩrĩa rĩgũkinyĩtio nĩ Mutongoria wa ODM Raila Odinga, Karua nianiriire ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nikuo mwĩhoko mũnene wa Kenya ũrĩ. Now onwards, NARC Kenya and I are supporting the Azimio presidential candidate, the Right Honorable Raila Odinga. Ihinda-inĩ rĩu nĩ agathĩrĩirie wĩrutĩri ũrĩa Raila Odinga nonania harĩ kũgacĩra gwa bũrũri, akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũramũtindĩkĩrĩirie gũcagũra mwena ũrĩa arĩ na njĩra ya ũhũthũ. I've been looking keenly and I've been able, without much struggle, to identify a critical mass of good people within the Azimio coalition. Martha Karua here has paid a heavy price in the struggle for second liberation of this country. Kũingĩra gwa Karua ngwatanĩro-inĩ no gũkinyĩtie mũthia ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire marĩ atongoria makĩria matano ngwatanĩro-inĩ ya oka. Mwena-ini wake Odinga nianiriire thabarĩ ya gũkũra bũrũri mĩnyororo-inĩ nĩ yambĩrĩirie gũkũ akĩgathĩrĩria Karua ta gĩtugĩ kĩnene harĩ ũteti wa bũrũri. She's now a general in the struggle. She wears scars of the struggle, okay? And she wears it proudly. As a proud Kenyan, we said we are marching on until we reach that mountain top. We've come a long way in the struggle and fight for liberation in this country, the second liberation, fight for the constitution. And when we have had disagreements, we've been able to lay them on the table, overcome them in the interest of the people of Kenya. We are convinced that we'll be able to forge forward in the best interest of the people of Kenya. Karua atocoketie ikinya rĩrĩ o rĩrĩa anyoteria gĩturwa kĩa president mathiĩte na mbere gũthiũrũrũkĩrio nĩ gĩthiũrũrĩ kĩa arĩa megũcagũra ta nini yao. Raila Odinga akĩruta mwena-ini wa atĩ rĩtwa rĩa Karua rĩhota gũgakorwo metha-inĩ ĩno. We want to march together. She is going to get a number. Gile mfate Martha na mpira. Anena na mpira. Mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga kũrĩa Karua nĩrĩire nĩ akahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũgavana nĩ maheanĩte mawoni ngũrani megiĩ itacokia rĩake ũmũthĩ. Kwĩgua atĩ nakinya thirikari-inĩ ĩrĩa tũtũrĩte tweterere na rĩu tũramenya atĩ twĩ timu ĩmwe tuna mwecimiwa witũ wa Gĩcũgũ na arĩa mangĩ tũgwatanĩre nĩ njũĩ Kirinyaga na Gĩcũgũ nĩ tũkũruta wĩra tũthĩinĩ wa thirikari. Atongoria matiganĩte a ciama cia kĩũteti marĩ ihenya-inĩ rĩa kwĩyohania na ngwatanĩro nũmu cia kĩũteti rĩrĩ ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama rĩa kũmbwo kwa ngwatanĩro cia kĩũteti rĩtanyĩtwo gũkinya mũthia tarĩki 9 mweri tũrorete. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.